Ndakugeithia mwiroreri wa television ya Kameme TV miarahuko ya muthenya wa muthe ni muthenya wa gatano wa kiumia giki na ni mwihoko wakwa munene muno makiria ati no urathie na mbere na gwitwarithia wega gwaka bururi oro undu umwe na kwigitira na kinguki gia COVID-19 ithuĩ na ithuĩ nĩ tuoka television ya Kameme TV tukorwo tugikurehera mohoro gitao na maria marathie na mbere kuhanika muthenya wa muthe nginyagia thaa icio guo koguo ni ndakwihoya ukorwo ugitwarana hamwe na ithuĩ ni njitagwo kuria wa gicimo na tugukorwo tugiteithania na Ngoi wa Mwangi uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko ni araho ya umuthi tukiambiriria ni ati riu mwiroreri uthuthuria wigie ngukumio ruhonge-ini rwa KEMSA no urathie na mbere gwa thiku ya keri kirumanirio thiini wa cikoro cia mbunge guku bururi-ini na kuria amemba a bodi ino ya KEMSA ni megucemanitie na kamiti ya ugima wa muingi gutariria uhotekeku wa kuria kana kigina kia besha cia COVID-19 kuri na uhotekeku wa gukorwo kiungumitio riu reke tuthikiririe riboti yo iria irathie na mbere. Is only where the CEO through you, Chair. Where are the letters? You know, yeah, I agree. I've seen the list of the people you have came with. Where are the letters? Can you table the letters? The acting CEO, I think, can provide those letters because I don't have access to the office. So you are telling us it is like a love story. You are telling us, you know, this is what happened. You know, these are High Court, my friend. Article 125 is very clear. When we are here, we are sitting like a high court. Anything you say, you are saying under oath. So you should be careful on what you are submitting before the house. We are not a kangaroo sitting. Isi baraza ya wazee. Patia sisi evidence. Give us the evidence. Don't tell us a story about the acting CEO. Tell if you do not have or you contravene the law, as has been read by Senator Ledama. Tell us this should have happened. If it did not happen, don't tell us something because this you did CEO before I finish. Don't run yourself into contempt of this committee because it will be contemptuous to say something that you cannot substantiate. Please provide the letters. Chair and co-chair. Senator Beth. Eo na riboti iria iragithie na mbere cikoro-ini cia mbunge uhoro wigie ngukumio ya KEMSA mabilioni ma mbeca maria kurakirikana ni mbeca ciurite na njira iri na kiriga tukwihoka thiini wa maya mothe ni gukorwo na kihonia na kumenyeke kuria mbeca ici cithiete. Tukithie na mbere Senator wa kaunti ya Kakamega Cleophas Marara riu niandikithitie kana niandikiire karani wa mbunge Michael Ciarai hakienda ugitiri wake ugacirithio muno makiria kuna kuri na andu aria mari na mubango wa gukorwo makimugera ngero kuringana na Marara uria urandikithirie ndomereri thiini wa session ya borithi kuria Kakamega augite ati kuri na riboti ati kuri na gikundi kia maabitha a borithi na aria mahetwo wira na aria mathitwo gukorwo magiethana nao na kumugera ngero. What emerges, if not exposed and left unchecked, could lead to serious injury of or loss of life to me. This calls into questions whether we are a country of law where the police officers uphold and enforce the law, or a banana republic where the elite police officers become a bunch of goons for hire, ready to break the law and injure, maim, or even kill an elected member of parliament. I have this morning written to the Speaker of the Senate, the clerk and the sergeant at arms of the Senate, seeking an intervention to thwart these attempts to manipulate the independence of the Senate and coerce its members to make decisions at the whim and behest of unnamed external forces. 10. I have asked the leadership of the Senate as a precautionary measure to enhance my security detail
and provide additional security for me, my family, at the residences both in Kakamega and Nairobi. I have also written to the Inspector General, the CS Interior, the DCI, the Attorney General, the Regional Commandant Kakamega, IPOA, and Human Rights. I've copied them these letters. These are real threats by forces preparing to actualize their evil mission. Aya tukima kuri Senator Marara ni ati nake mwandiki munene ndundu-ini ya athuri gitaro-ini kia Rift Valley no rio wekaine ta Gilbert Kafage ni athingatite atongoria kwaga gutengeria bururi hari gutabania kura ya mawoni egemaine na gucenjia gwa gatiba, akiuga ati muingi wa bururi wa Kenya aingi ao matire marakuukirwo ona niki kiri thiini wa gatiba karia gakoragwo gagitwatha. Ningi akiaria hingo ya giikaro na andiki a mohoro guku bururi-ini, Kafage augite ati kwa ihinda riri Kenya ni mabatie kwamba guthomithio wega nikikirikana kwamba guthomithio wega gatiba na uria irauga mbere ya mogaruruku macokete gutafanio. Wananchi wa Kenya hadi sasa hawajui manake BBI, hawajasoma wajue, hawajahamasishwa wajue maana ya BBI, itakuwa na faida gani kwao, italeta nini. Maana mwananchi wa kawaida anastahili kuhamishwa kuelewa na kuhamasishwa kwamba uzuri na ubaya wa BBI ni huu. Hawajui, hatujui, maana hatujasoma kilichomo katika BBI hiyo. Ikawa sasa tena warudie BBI tena itengenezwe, sijui nini iwekwe nini. Sasa tunangojea ipeane kwa kiongozi wa nchi na kiongozi wa upinzani, ila wananchi kujua kilicho mle ndani. Hakuna kitu tunachoita consensus. Ubadilishaji wa katiba huu, wananchi pia hawana habari inabadilishwa kwa ajili gani. Ni vile vipengele, ni ile 20% ambayo haikuwa nzuri irekebishwe, ama ndi katiba yote ambayo itashambuliwa tena iandikwe upya, hatujui. Tugitigana na icio ciigie gatiba ni ati ciama citiganite nacio cia andu aria manyitanite na kuingira thiini wa tabarira cia urimi kuria kaunti-ini ya Kiambu riu ni cigunikite na kigina kia muigana wa ciringi nginenge ciringi milioni 130 na iria cihanitwo ni unyitaniri wa thirikari ya kaunti ya Kiambu oro ndomwe na bengi ya thi. Aingi arimi aria megukorwo makigunika na kigina giki ni aria makoragwo makirima kana aria makoragwo urimi-ini wa waru na angi aria magikoragwo thiini wa urimi wa nguku cia kimerera. Wanjiko na riboti ino makiria. Arimi aria manyitanite thiini wa ikundi itiganite riu mari na gitumi gia gukungwira thutha wa kuhurwo njeki ya kigina kia muigana wa ciringi milioni 130 iria iheanitwo ni thirikari ya kaunti unyitaniri-ini na bengi ya thi. Gavana wa kaunti no Dagitari James Nyoro akiuga ati riri ni ikinya riguteithiriria arimi na njira nene. Mbeca ici twaheana umuthi ni twahe grupu 365 na 365 groups acio makua milioni 17. Mbeca icio ni cia guthii guteithia maundu maria mareka aria me ndiri-ini mambiririe kugura processors aria me waru-ini mahote kugura waru na mahote multiply makirikutaga arimi angi nigetha grupu ikorwo inene. Arimi aria magunikite ni matugirite ikinya riri makionania mwihoko munene wa kuguneka ona makiria urimi-ini wao na ningi ni magukorwo na magetha ma gikiro kia iguru. Milioni 5 na 800 iri guteithia arimi aitu aria magukorwo makirima ng'ombe na nigetha magie njira cia kiriu ta macini cia gutukania irio na macini cia guthia irio na aria angi megukorwo makiiga mahuti nigetha tuhote kuongerera maciaro. Ni ati no twende arimi othe mahoteirio kwigurira fertilizer kuma kwa National Cereals and Produce Board iria ikorwo ikendio muhuko mwe ciringi 1,700 ukiringithania na duka-ini kuria fertilizer ino ikendio ciringi 3,400. Ona kuri uguo arimi aya ni mathingatite thirikari itikire kumanyihiria thogora wa kugura fertilizer niguo magie na
umithio munenanene. Thogora mundu wothe angihota ku afford na nigetha tuongerere maciaro ma iria. The same time ono horo wa waru ni tukuheo waru mbegu iria ciagiriire iria itathubuthaga na tuheo fertilizer na tuheo mbeca cia kurimithia na nigetha tuongerere magetha ma waru. Ono horo cio wa iria no ri kuingiha thiini wa area iyo ni tondu tukuongerera profit na tuongerere kiria gitagwo productivity and profitability. Hamwe na guthaitira mitangiko ya arimi, Gavana Nyoro ni orotete thirikari nene ni kwaga gukuruhania thirikari cia county riria mawatho megie ruhonge rwa KTDA mathondekagwo ona thengia wa urimi gukorwo ri rungu rwa thirikari cia county. Ithuĩ twi governors ni turona he maundu mamwe ministry ireka itegutu consult. Na Girigasha Adache J4 ni devolved. Na ni turorete tukona he maundu maingi thirikari nene ireka na ndiratu consult. Tarau he regulations cirarutwo cia KTDA. Regulations icio twi Council of Governors kana governors yenyewe we were not involved. Nyoro athiete na mbere na kuga hari bata wa gwika mogaruruku ruhonge-ini rwa KTDA niguo kugitira murimi wa macani, akiuga kunina ruhonge ruru tikihonia kia mathina ma murimi wa macani. Chari-ini nginya kweheria andu aria amwe makoretwo me kuu miaka mingi muno na gutire changes mareka. Murimi wa macani okira rucini na ni thina arona ni undu cost ni high, fertilizer cost ni high. Mbeca nacio iratwarwo igatwarwo kundu kungi ukona taru ucio mawakiri ni maragituka ni mararihwo mbeca nyingi andu aria me wabici nio marathondeka mbeca gukira murimi. Handu-ini ha Kameme TV ritorekwa ni Wambui wa Maina. Aya tukima hau tuthie kuria gicua-ini na maabitha a kurugamirira kigina gia CDF thiini wa gicigo kia ubunge kia Marindi riu ni makinyirio igoti-ini ria Mombatha na kuria mathomeirwo thitango ciegie uhuthiri muru wa kigina giki mbere ya mucirithania Edna Nyaroti. Atandatu aya ni mareganire na thitango icio na ningi igoti ria itua ria kumarekereria na o mundu bodi ya ciringi milioni 10 kana mbeca baribari o mundu akorwo akiruta ciringi milioni 5. Mheshimiwa Aisha Juma alitakana kuja kotini leo kwa makosa ambayo serikali imetuhumu yeye nayo, kisha hakuwa kotini leo kwa sababu ambazo ni kwamba yeye hakuarifiwa. Kulingana na sheria za Kenya lazima aarifiwe. Hakuarifiwa. Pili, wale waliokuwepo wameshtakiwa na kusomewa yale mashtaka wameyakataa, sababu yale mashtaka ni mageni kwao. Basi hakimu ametoa uamuzi wake kinyume na ilivyo desturi kulingana na katiba kipengele cha 49 na cha 50 ambacho kinasema kwamba mshtakiwa lazima asikizwe yeye mwenyewe ama kwa njia ya wakili wake. Kotini tulikuwa na mawakili 4 ambao wakimwakilisha Aisha Juma. Hatukusikizwa kabla hakimu kusema warrant ipeanwe. Swali tulilojiuliza ni kwamba nini kinaendelea. Tumeamua hapo papo kwa papo, tukainuka na tukapinga uamuzi wa mahakama ya kwamba lazima tusikizwe. Tumetoa sababu ambazo zinaonyesha kwamba hawakufuata sheria zozote za kumpa summon vile katiba inavyosema. Pili, hatukusikizwa. Ule ambaye ni DPP ambaye walikuwa wawili, wao wameconcede na kusema kwamba wao wamekubali ya kwamba warrant isipeanwe sababu hawakumjulisha Aisha Juma. Mahakama imetoa warrant, ikalift ile warrant. Kwa hivyo Aisha Juma atakikana aende kwa polisi, tutamchukua, kisha tukimfikisha pale atolewe vidole, afanywe ile processing, kisha aletwe kotini Jumatatu. Lakini swala ni je, yuko mahali ambapo huenda kasafiri na kafika hapa? Iwapo yuko nje ya nchi, basi kuna nchi ambazo ndege hazimo. Iwapo ni mgonjwa, basi huenda tukaleta makaratasi kotini ya kwamba hayuko. Kwa sababu hiyo na COVID na sheria za usafiri, basi tutajaribu tuwezavyo
tumlete kotini siku ya Jumatatu, lakini nategemea mambo mawili: afya yake na alivyokuwa. Tatu, tumeamua kwenda High Court kwa sababu ile dhamana imepeanwa ni dhamana kama kuwanyima wale walioshtakiwa. Wale ni watu wa chochole, wale ni makabwela, wale ni watu wa chini, wale ni akina Yahe, mshahara yao ni shilingi 39,000 hadi 10,000. Wamwambia leo mtu mwenye anakula Aya ne riboti egie hungumania wa kigina gia CDF kuma kuria Malindi. Riu tukimarikade twege ne ate gikundi kia etekia age Kristiano guku bururi-ini riu ni marutite riboti ya uthuthuria wegie uruti wa nda guku bururi-ini horo undu umwe na uhuthiri wa ndawa cia gubanga uciari. Eno haha riboti yao. Kameme TV riboti ono ni ndero riu ni agicokereria ni ati gikundi kia etekia a dini ya Kristiano ni marutite riboti yao egie uthuthuria wa uruti wa nda guku bururi-ini uria wongererekete oro undu umwe na uhuthiri wa ndawa cia kulevya wa kana kuruta nda oro undu umwe na ndawa cia gubanga uciari. Riboti yo ndĩra kinyanĩra wega ĩgie gĩkundi kĩa Kristiano ũhoro wĩgie riboti yao hegemaine na ũruti wa nda ũrĩa wongererekete gatagatĩ mũno makĩria ka ciana nini cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia gũbanga ũciari gũkũ bũrũri-inĩ iria tũrerwo ciĩna mathĩna kĩondorita thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana cia airĩtu matukũ megũgĩũka. No gũkiuma hau twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ na nĩ atĩ thirikari rĩu nĩ ĩrutĩte mũigana wa ciringi mirioni 333 iria cigũkorwo cigĩteithĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra cia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte no makĩria kũrĩa mwena wa Embu. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkũrũgamĩrĩra maũndũ matiganĩte na ũrĩmi wa indo citiganĩte mũno makĩria ũrĩithia wa mahiũ gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Akĩrugũria tabarĩra ya Rupingazi mwena wa Ruika mbere ya Rũgũrũ kaunti-inĩ ya Embu, Minista wa ũrĩmi Peter Munya augĩte atĩ mbeca ici nĩ ikũrũgamĩrĩra maũndũ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno marĩa nĩ hamwe na ũrĩithia wa ngũkũ, ũrĩithia wa mahiũ, ũrĩmi na mangĩ maingĩ. Wadi iria ikũgunĩka tabarĩra-inĩ ici nĩ 20. Munya akiuga atĩ ona thengia tabarĩra ĩno ya Rupingazi, kaunti ĩno no ĩragunĩka kuma kũrĩ tabarĩra ingĩ iria thirikari ĩhete kĩgĩna gĩa ciringi milioni 1.5. Kwa sasa huu mradi peke yake tumeweza kuweka milioni 333. Hii mradi iko na mambo ya vikundi, hizo micro projects ambao wanapewa grants wakiwa trained wafanye biashara. Pia iko na mipango ya kusaidia cooperatives ambao pia wamepewa pesa yao ya kuboresha hizo cooperatives. Naguo ũrĩmi-inĩ wa mĩraa kĩgĩna gĩa ciringi milioni 45 nĩ ikũhũthĩka gũkũ arĩmi a mĩraa makĩũria maingĩre ikundi-inĩ iria cikũmateithĩrĩria wĩra-inĩ wao. Wale wakulima wa miraa mipango yao imefanywa, project zao zimekamilika, tutakuja kufungua. Pia president alituambia tutengeneze sako za wakulima wale wa traders wa miraa ndio waweze kufanya mambo mengine, waweze kudiversify kutoka kwa miraa, wafanye mambo mengine, fanye biashara kadhaa hapa. Na ndeto-inĩ ĩgiĩ ngigĩ cia werũ iria ciagũmĩire bũrũri kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, Munya augĩte atĩ kaunti 2 no cio itigarĩte, no ĩndĩ thirikari nĩ iretha ũrĩa cingĩninwo ciothe kwa ihinda rĩa wiki 2. Except the county of Turkana and Samburu, and currently our teams are busy in Turkana and Samburu, spraying the remnants of the locusts. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ĩno Martin Wambora nĩ gĩkeno kuona thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ĩno igĩteithĩrĩria andũ gwĩkũria. Juzi
Nimeongea na mtu ambaye anatengeneza cakes kule Nairobi, anataka mayai mingi sana, and now we can have the market after this project. Hii maji ya irrigation will really boost the farmers sana sana sana. Ihinda-inĩ o rĩu Wambora nĩongereire na kuga atĩ tabarĩra ĩno ya ũrĩmi nĩ gũkĩria ũrĩmi na njĩra nene, na oho tabarĩra ingĩ cirĩ njĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Naruo ruhonge rwa ukuria na wendia wa matunda mahũa oro ũndũ ũmwe na mboga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwandĩkithĩtie baita nene makĩria ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku, ona thengia wa mwaka ũyũ gũkorwo tũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Maya mokĩte na nĩ thutha wa thirikari ya bũrũri kũhũra njeki onjoria a indo icio, na kũrĩa rĩu makoretwo makĩandĩkithia baita ĩyo ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na moritũ ma COVID-19. Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩ mwandĩki witũ na riboti ĩno. Kũingĩra kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wathingithirie rũhonge rwa ũkũria na wendia wa matunda, mahũa o ũndũ ũmwe na mboga, amu thoko nene ya magetha maya nĩ mabũrũri ma nanja marĩa mahingire mĩhaka itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Ona kũrĩ o ũguo, thutha wa thirikari kũhũra njeki arĩmi na onjoria aya itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria gwĩtiria moritũ marĩa maumanĩte na mũrimũ ũyũ, itacokia rĩrĩ rĩronekana kũgĩa na umithio, amu rũhonge rũrũ rũtithinĩkanĩtio ta ũrĩa aingĩ merĩgĩrĩire. We have improved a lot, both in terms of production and export, and in terms even of our workers on the farms. We have seen almost most farms have admitted most of the workers back on the farms. But on average, somewhere between 9 billion to 12 billion. Sometimes you're lucky you do 15 billion a month. Gatagatĩ-inĩ ka mweri wa mbere na mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, rũhonge rũrũ nĩ rũgethete mũigana wa ciringi birioni 81 ũringithanĩtie na ciringi birioni 76 iria rũhonge rũrũ rwandĩkithĩtie mahinda-inĩ o ta maya mwaka mũhĩtũku. We are just looking up to September, October, which is a peak season, to pick up to between 10 to 15 billion monthly. Nĩ ũgacĩru ũkindĩrĩte mwĩhoko kũrĩ anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rũrũ, arĩa rĩu merĩgĩrĩire atĩ wonjoria ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka wega nĩguo mahote gwĩtiria hathara ĩrĩa yumanĩte na mũrimũ wa COVID-19. We are on an upward trend. By the end of this year, by December, we shall probably be talking of a different story. But we project by June 2021, we can be in full recovery. Maya magĩũka rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta erĩga kũheana ndũmĩrĩri ya mwĩhoko, akiuga atĩ ona thengia wa ihĩngĩca iria ciumanĩte na mũrimũ wa COVID-19, wonjoria wa bũrũri no wĩhandĩte wega. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Thegio na tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na maabitha a wathani wa matũra rĩu nĩ matũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ ũndũ wa itemi rĩao rĩrĩa manyitĩte harĩ kũhukia mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa matũra. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i thĩinĩ wa icera rĩake kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na kũrĩa manyitanĩire na Minista wa ũgima wa mũingĩ kũu kaunti-inĩ ya Nyeri. Rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wahua Ngũgĩ nĩgetha tũmenyithie nĩ marĩkũ marakunũka mwena ũcio wa Nyeri. Wahu, geithĩka mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ na ũgĩtũmenyithie Nyeri kũhana atĩa. Sana. Thank you very much PS Karanja, CS Matiang'i na IG na viongozi ambao wako hapa Nyeri. Ya kwanza ni kuwakaribisha hapa. Ya pili ni kuwashukuru na sana sana kushukuru Mungu kwa sababu ni yeye ametuleta hapa. I just wanted to inform you that today CS Matiang'i was here to and you tell you himself. But we are happy that he is here. We came here for this particular event, was essentially addressing the administration of Nyeri County. I am here personally to thank them for the support that they have given us in the war against the COVID-19 virus.
As much as we have got the doctors and nurses and other health workers as our frontline soldiers, we also have the chiefs, the sub-chiefs, and the provincial administration, the CC plus his team, and the RC plus his team, are the ones also who have been in the front line in the implementation of the protocols that the Ministry of Health has issued from time to time. May it be matters health or matters enforcement. So I just want to thank them and say that we appreciate the work that they have continued to do, that as this disease begins to manifest itself away from the main focus areas such as Nairobi and Mombasa and other towns, we see a growth in rural areas, in the smaller, in the counties that are more rural oriented. And we know that when that happens, the frontline soldiers will include the sub-chiefs and chiefs and those in administration. So once again, I just want to say thank you very Murariri tugukorwo tugicokereria riboti yo ya muthenya wa muthe ngwihoka nginya CS Kagwe ni guikorwo agitariria gwa kahinda ka mathaa 24 mahitukite ni maundu mariku meyumiritie no thaa ici uguo gikundi kia Roto unyitaniri na kambuni ya Media Max no mathiete na mbere na orondo mwe na atongoria kuma kuri kaunti ya Murang'a ni mathiete na mbere na mihango ya uheani wa irio kuri andu aria mahatiririkite na riu ndirenda tunyitanire na Wambui wa Mwangi kuma kuri Murang'a atumenyithie ni mariku marathie na mbere. Wambui miaraho ya umuthi geithika ni muthenya wa gatano wa kiumia giki no tumenyithie Roto irateithia tia aikari mwena ucio. Ngatho cia mwanya muno gicimuna ni ndakumukira na njira igwete kahinda-ini gaka ndi itura ritagwo Ndaka-ini kiharo-ini kia Ndaka-ini na guku ni gicigo kia ubunge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a. Tukite guku ni undu wa unyitaniri wa Ahadi Kenya Trust. Ahadi Kenya Trust ni yoikaine ni gikundi kiria gikoretwo gikihurana na ndutu bururi-ini o undu umwe na gukorwo gikinyitirira andu aria makiri na mathina haha kana haria. Manyitanire na andu metagwo Lotto Foundation. Ni ndirona nginya kwina andu mareita the Lions Club na mena wendi munene muno wa gukorwo magiteithia muingi. Na ku tumite itura ritagwo Kibereke ni gicigo kia ubunge gia Kandara kuria tugucemanitie na aikari aria mari na mathina matiganite, aria mari na mawathe, aria mari na mabataro ma irio, kuona ati riria kinguki gia COVID-19 kiaingirire bururi-ini ni giatigiriire ati andu aingi ni maga mawira na magituika gucoka na mucii kuria aciari ao amwe ao aria ni akuru na matikoretwo makiri na mahinya na nikio maraheo irio makiria ma 1,000 ni magukorwo makigunika. Kiharo-ini gia Gitau Mateja guku Kandara acio ni twatigane maheo irio na umuthi haha Ndaka-ini ni magukorwo makiamukira irio. Kahinda-ini gaka ndirenda gutigira mundu gwitwo Maninyari ari guku karibu sana ni ukorora thutha wakwa one kwina undu Maninyari ni gukorwo agithie na mbere karibu ututindikire hau hangi. Thank you so much Ngai akurathime na gwike wega we mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa ruriri haria haothe uri ni ndakunyita ugeni guku ndi gugwitwo Ndaka-ini na kiria gitumite tuke guku ni tondu wa kunyitirira andu mwena-ini wigie irio ni tondu riria kinguki giki gia COVID-19 giokire ni kiaharaganirie mawira maingi muno ma andu magithina na especially aria metagwo people living with disabilities. Na riu tukite haha turehetwo ni Lotto Foundation na CEO wao eguku wa Lotto Foundation na ndirenda oke onake CEO wa Lotto Foundation oke ambe atugeithie na ndirio na atongoria aguku Murang'a ta Kamau wa Ahadi Kenya oikaine ta Kamau wa Ndutu onake eguku niguo nake atugeithie tondu nake ni atunyitete ugeni nake akaigirira indo ciake niguo muingi wa Murang'a especially people living with disabilities mataithike. My sister, habari ya wewe? Nzuri sana. Uhoro waku? Tiboro. Guku gwitagwo kundu gugwitwo Ndaka-ini na twire tu oro hanini uria mweciririe uhoro wigie Lotto guthondeka Lotto Foundation na mwikaga atia? Ithuĩ ta Lotto tukite haha umuthi nigetha tuhete guteithiriria andu aria manyititwo ni aria ma affectitwo ni COVID. Tukite umuthi nigetha tuteithie andu aria manyititwo andu aria mena mawathe. So Ndaka-ini twa focus muno na andu aria mena disability tukwambitie na Bereke kuria tuheire
Roreri wa Kameme TV tukwamba gukinyia hau ni undu wa mahinda no the report icio na ingi nyingi tugukorwo tugiciamukira thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira thaa imwe ririkane twina mohoro matura-ini ro mwe na thaa ithatu tugukorwo na mutamburuko wa mohoro kwa ihinda riri hau niho ngwamba gukinyia mohoro gitau ni njitagwo kuria wa gicimo tuma na mwore wa Mwangi uria no mwathiriri na njira ya ciiko gia na muthenya mwega no thie na mbere na kurimia gukumia.